Arĩmi a mũcere gũkũ bũrũri-inĩ megũthiĩ na mbere na gweterera kana mũcere wao ũrĩa wĩ thitoo-inĩ nĩ ũkũgũrwo thutha wa igoti kũhe rũtha thirikari kũrehe mũcere kuma na nja wa bũrũri. Harĩ cira ũrĩa ũrahandĩtwo igoti-inĩ nĩ kĩama gĩa Farmers Party kũgerera wakiri wao Musyoki Mũcango marareganaga na itua rĩa thirikari rĩa kũgũra mũcere tani 500,000 kuma na nja wa bũrũri, makiuga itua rĩrĩ nĩ rĩa kũhinyĩrĩria arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ. Itua rĩa igoti tũtinegwa tũkenio na hanini rĩtũtatũbeba tondũ tũtigwa expectaga noma thiĩ to the extent ya kuga tũkombori ma import mũcere tani metric tons to 50,000 for that period of time tondu matigite micere mingi muci na masto maitu mathito maitu na nĩ ũndũ woguo gakora aikari nĩ makwenyiririka kimeciria kimwiri. Thutha wa gũthikĩrĩria mĩena yothe cira-inĩ ũyũ, mũcirithania wa igoti rĩrĩ Edward Mũrĩithi athana thirikari ĩrehe mũcere tani 250 kuma na nja wa bũrũri gũkinyĩria tarĩki 31 mweri-inĩ wa 10. Kĩama gĩkĩ gĩa Farmers Party kĩhakikishe nĩ kĩa appeal nĩguo cira ũyũ ũgĩcoke riko rĩngĩ na tũkĩone kĩhoto kĩrĩa gĩbatiĩ tondũ tarĩmi nĩ tũmĩrĩte thaa ici nĩ kuraura angĩ me mĩgũnda-inĩ yao makiurĩrwo, angĩ nĩ meheho-inĩ, angĩ marorĩte kinya arthritis nĩ ũndũ wa makĩrĩma mũcere ũyũ. No na kũrĩ ũguo, mũcirithania Mũrĩithi nĩ athĩte thirikari kũheanaga riboti kũrĩ igoti ĩgiĩ mũcere gũkũ bũrũri-inĩ na gĩkĩro kĩrĩa kĩrabatarania kũgũrwo kuma na nja wa bũrũri. Itua rĩu rĩa igoti rĩtĩna tũtuĩra wega tondũ rĩu mĩcere itũ tuigĩte nyũmba tũtĩna kũndũ tũngĩtwara. Rĩu tũkũria igoti rĩtũthikĩrĩrie na rĩtũbe tondũ rĩu ciana citũ tũrendaga gũciĩbe wĩra wa gũkua mũcere tũgatwara kĩthĩi-inĩ na tũtĩna ũndũ tũgwĩka, nĩ matũtuĩre itua rĩega kũrĩa tũgũtwara mũcere witũ kana arĩa mangĩtũteithĩrĩria ũrĩa tũgwĩka mwena wa arĩmi ma mũcere. Mwena wa thirikari cira-inĩ ũyũ ũgĩtongorio nĩ wakiri Kaumba maugĩte bũrũri ũrabatara mũcere tani 1.3 ĩndĩ gĩkĩro kĩa mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tani 145 na ũguo no nginya mũcere ũgũrwo kuma na nja wa bũrũri. Marugire metereire mbeca iria igũka after this budget wona yathomo mahote kũgũra mũcere, no nake mũrĩmi ena hinya mũno gweterera nginya hĩndĩ ĩyo tondu mathĩna make akorwo etereire mweri wa gatandatũ nĩgetha acoke kũrika mũgũnda rĩngĩ ahote kũrĩma, koguo hena very big equation mark. Itua rĩrĩ rĩkĩonekana kũrana karĩmi arĩa mũcere wao ũkomete thitoo-inĩ ũtarĩ na mũgũri. Ĩrĩ thirikari ĩhetwo rũtha rwa kũrehe mũcere tani 250 kuma na nja wa bũrũri, arĩmi a mũcere gũkũ bũrũri-inĩ megũthiĩ na mbere na gweterera kuona kana thirikari nĩ kũgũra mũcere ũrĩa ũkoretwo ũkomete thitoo-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩnene rĩa Kĩrũgũya, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.